All right. Karibu tena thini wa tafanira ya Nditimurano. Na ndetwere metha-ini ni thutha wa mutongoria wa bũrũri gũcemania na mutongoria wa mũng'ethanĩro. Na twamba tũigua woni wa ageni aitũ thĩinĩ wa studio ũrĩa marawaya ndeto ĩno. No ndenda twĩyũrie kĩũria kuma rĩu hau ha mũcemanio. What next, especially mheshimiwa? Niĩ Gaston wa Mbugua ndacothĩrĩria ndariri. What next? Ndacothĩrĩria ndariri cia mũthamaki. Ondũ mwene agenda nĩ mũthamaki. Toro Raila nĩ mũgaĩrwo. Okĩte rĩu hau atambũrĩte kwĩna mũthamaki mũnyũ maguta. Koguo hau rĩu erona mũthamaki ndaithĩrĩria haha nĩgetha gũikare ũrĩa ndĩrenda. Koguo ndĩreciria mũthamaki wisdom ĩrĩa hetwo nĩ nene mũno na no ekũhũthĩra nĩgetha amenye how do I contain Raila from now henceforth. Na nĩgetha kĩbindi gĩakwa kĩa mĩaka ĩno na nuthu gĩkorwo gĩ sawa na njererwo nĩ mathĩna marĩa mangĩkorwo meirĩma cia gũtũma bũrũri wakwa warahũke. Na ndĩreciria mũthamaki wa bũrũri gĩtĩ kĩrĩa agĩrĩire gũkiritĩra Raila nĩ gĩtĩ kĩmwe tu, gĩtĩ kĩu kĩnorio wega tondũ araugire nĩ ũhoro wa gũcokanĩrĩria bũrũri. Koguo ingiuga Raila should be named as peace ambassador. No aheo gĩturwa kĩna hoti na kĩna indo tondũ Raila ndũngĩkĩmwĩra atĩ ke office ĩtara faction. O mũhoko faction office. Tondũ twambĩrĩria gwĩciria atĩ nĩ gũtinangania tũgũcoka ningĩ gũcokera iria ngae icokerwo igayo wega. Kwĩra no rĩu ningĩ cabinet nĩ kwambĩrĩria gũciracwo twakomodete andũ angĩ na andũ arĩa mathurĩtwo Gĩthumo ma represent cabinet thirikari-inĩ acio nĩ face ya Kenya. Ũndũ gwĩciria hena bata gatonye gwĩciria ũrĩa tũgũcoka thirikari already formed twambĩrĩrie kũmĩcokia icoke harĩa yake makĩarĩ ya nusu mkate mathaa macio ndigwĩciria twĩna wĩra wako. Haha interest ya Raila rĩ nĩ njũĩ wega nĩ acihete mũthamaki. Koguo mũthamaki nĩ oĩ kĩrĩa Raila angĩenda na nĩkĩo mũcemanio ndũnetwo andũ angĩ betagwo baggages. Na nĩkĩo kuona atĩ Karoso ndarĩ haha, Mudavadi ndarĩ haha, mũndũ gwĩtwo Wetangula ndarĩ haha. Gĩtũmi gĩa gũkugiria andũ aya makorwo haha rĩ nĩ tondũ nĩ andũ a gũseti nyamũ ciĩtagwo terms and conditions iria itangĩratũmire mũcemanio ũhĩe. Koguo nĩkĩo mambĩte gũtigwo na hau keheri-inĩ nĩgetha andũ matigakorwo na irĩma magĩcemania. Na nĩkĩo kinya nake mũthamaki ararĩ we wiki atigĩte kinya mũnini wake kando tondũ ndekwenda maũndũ macio megũtwo terms and conditions. Ndĩreciria harĩa tũrĩ nĩ hega na andũ erĩ makĩaranĩria they are better gũkĩra mũndũ ũkĩte atũmĩtwo nĩ ngurubu na rĩngĩ atũmĩtwo nĩ ngurubu tondũ ndũngĩhota kũnyotora ngurubu no hote kũnyotora mũthuri ũcio ũgĩtwo Raila. Ũguo ndoiga Raila kwĩ maũndũ mekĩkĩte gwake na kwĩna cabinet minister thure kwĩna ma PS no rĩrĩ thĩinĩ wa thirikari gũtiagĩte wĩra ngĩruta ateithie bũrũri. Nĩguo ndĩreciria nĩyo njĩra twagĩrĩire gũciria kũrora mũnene nĩyo yagĩrĩire kũrora ecirie nĩ hekũhotithia Raila amũteithĩrĩrie bũrũri gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ũguo arenda. No niĩ no nyende Raila akorwo faction atakomete tondũ etoro no egũtũgia. Koguo nĩ ngwenda akorwo committed na hayo wĩra wa gũtũma atĩ nĩ arathiũrũrũka bũrũri-inĩ nĩgetha rĩrĩ kũgĩa na thayũ. Ndĩrenda twambĩrĩrie tũigue kaĩ waruga nĩkĩ gĩtinie ngĩtirũmĩre mũtaratara tondũ mũthuri ũyũ arĩtie rĩmwe rĩu ndingĩhota gũcokia mĩario ya andũ erĩ na nĩ andũ aya me hamwe. Koguo reke ngwete nĩgetha mahote kũnyumbanĩra wega. Rĩu ndĩrawe njuge atĩrĩrĩ cira ũrĩa ũratũmire atongoria bũrũri ũyũ kana tuge mũtongoria wa bũrũri ũyũ atue atĩ harĩ na bata wa mĩario rĩ maũndũ macio ngwĩciria nĩ marĩkĩtie kũmacira nĩ maiguithanĩirie ngĩrora na tondũ mũcemanio waio rĩ nĩ ira kana waio tiguo wa mbere nĩ matũnganĩte ona ũngĩthoma ngathĩti cia ũmũthĩ nĩ ũkuona kũrĩ kũndũ kũrarĩ na position papers already andũ o mwena ũkiuga ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũngĩ ũkiuga ũrĩa ũrenda. Koguo twĩtĩkanĩria atĩ nĩ generally no ũmenye ũrĩa marenda na gũthoma taarifu ĩyo mararutire me hamwe atĩ marenda kũruta kweheria bũrũri ũyũ thĩna-inĩ ũrĩa wĩho thĩna wa andũ kwaga mawĩra maũndũ marĩa president agĩrĩirwo akĩrĩrĩria hamwe na ũrũmwe wa bũrũri na erĩ to nĩ maraiguithanĩirie maũndũ macio rĩ niĩ ngwenda kuga nĩ twagĩrĩirwo na kũmacokeria ngatho no njuge ũũ
iyo mucemanio wayo tiguo wari wa mwisho wari kiambiriria na ni ndirehoka atiriri maundu maria mekwariririo micemanio-ini iria gwikwo ri megukorwo me maingi gukira mathina ma Raila kana ma munene ndihoke ati tukwanja kwariria munene guthondeka platform ete andu a Kenya twariririe maundu maria mothe makoretwo magituthumbura na makiria uria tungihota ku improve constitution ino nigethe tuhingirie maundu maria remetwo ni kuhingia maundu ma kwaririo ni maingi muno njoke njuge atiriri munene magitungana na Raila haria ri gutiri utaratambuite uria ungi gutiri undu tanganja ati Raila ndangirathire mucemanio icio korwo ndatambuite president Uhuru tariwe president wa bururi uyu there is no doubt about that nake munene wa bururi nditikitie ati ni atambuite ati hari hierarchy ya tongoria bururi uyu Raila niwe namba 2 na mundu wothe utaretitwo mucemanio-ini ucio gatonyereke ngwire anje gwitare kuma namba 3 na guthie thi kana mundu ucio aretwo Ruto kana mundu ucio aretwo Kalonzo kana aretwo Mudavadi kana aretwo Wetangula othe me namba 3 na guthie thi Raila ni mundu munene muno na tutikubatara gukundio ndeto na cuba ona ithu twina maitho na twagirirwo ni kuona ndiria munene kurehe mutongoria ta ucio makaria maria ikiri na turamenya uria bururi wina atongoria ingiri mundu utiwiritwo amba ikare hake herine na niguo gwikagwo riria na muthuri uyu ni ekugwetete correctly ati nigetha miario teno ehote kuhotanwo ri ringi bataraga andu anini ona mugikuyu augire mbogo nyingi itire thathi na warora South Africa bwana Gatonye uririkane kuri hindi Mandela arutirwo Robben Island agitwarwo jera thiini wa Cape Town nigetha mahote gucira na thirikari tondu me hamwe na aria mahingiritwo nao macira ndwaheaga na ndungiahotire gucirwo uhie tondu aya marenda uhotani wa jeshi wa kijeshi na ni mathondekete jeshi hawetagwo mcontroversieswe riu mauga turenda tuhure kaburu tumahote na Mandela akauga acio kaburu ona angikorwo no nyende muno tumahote ri mbari ona matharaita maria ithuĩ tutari namo reke tuone kana no tuone kiria turenda na miario riu ri ngakiuga atiriri muthuri utanarekarekie reke atiriri hari undu oroiga atiriri ati mundu wothe utanetwo mucemanio ucio ri ati mundu ucio etare kuma namba 3 niguo ndagetare horo wa namba 2 ri uguo riu akagweta kinya munini wa bururi uguo niguo witikio wakwa na reke ndikie nigetha nake acoke arie reke ndikie abotige point iyo agirirwo ni kumiaria ndarikia njuge atiriri hari undu undu ungi ndirenda abotige reke ndikie njuge atiriri hari maundu maria megwikika ri ni raithi muno na tutikae kwihenia ati gutingihotekeka thirikari yo heragwo ya nusu mukate nie ndingirara toro ingeigua niyo iraci kindu kiu ri ni kindu gitagwo utongoria wa kuithioterwo haya abonyitirira mweshima number 1 ni kwenda guka na ukari na kwagithia andu a bururi njira aria matuthikiriirie mundu ugwitwo wagatonye turoria atiriri na nikio kiuria after the meeting what next muthenya uria arehitithirio Uhuru Muigai wa Kenyatta muthenya ucio we wothe gutire political song yahurirwo gutire ciugo cia Jubilee cia gwetirwo ku gutire chare shati ya mweno nomwe Uhuru niwe woigire ihoya ritu ria mwathani baba itore iguru nake mundu ogwetwo Ruto akiuga akiina rwimbo rwega muno it was a religious exercise kuma rucini kinya ki nyimbo iria ciahurirwo political ciahurirwo nyimbo iria ya hindi wa wiyathi mundu weroreire horo cio ri ni kuga Uhuru ni ehereire uhoro wa party politics kiria kina bata number 1 ni kurira party politics tondu kiundu giki gitingithie na mbere ciama cike the challenge number 1 ya kunyitithania bururi ni ciama
na nikio ukuona andu a Jubilee maretirwo State House marero atiri ugithie kwaria ri ta kunyitithania bururi ugithie kwaria ri ukamba kuria ki rutha tondu uri urathie kuga ri tiguo nie njitikitie ndi Uhuru Muigai wa Kenyatta. The control of party outbursts na party itare na direction how niho harabire haroka very important. Number 2, mundu ogwitwo Gatonya ne kiuria kirito muno political satisfaction. No muhaka Uhuru Muigai wa Kenyatta akorwo na ria uria atiriri niki kiagiririe muthe Odinga atuike satisfied politically. Nonyita no muhaka agiro ye uria atiriri niki kiragiririe Muriu atuike ki satisfied. Tondu atuikire satisfied hindi ya muthe Jomo Kenyatta, ndanatuika satisfied hindi ya Moi, na ndanatuika satisfied hindi ya Kibaki. Ararora the past direciria atiriri haria Uhuru Muigai wa Kenyatta aikarite ni amenyete kiria andu amekite na ni amenyete kiria thirikari icio ithatu ciageririo kumunengera atuge politically satisfied. Number 3 ni ko plead jugira ko plead na haha hatire ate shortcut. Uhuru arehayanire agenda ciake cigana inya aracoka aramera atiri ni tukwaria gutiri hindi Uhuru Muigai agire tutikwaria aturaga igani tugwika atia no tukwaria horo wake wa development ungirora uria wothe kubangitwo ri no uria wa maririe ri nothing is outside development kweli kiria kina bata muno ri na kiria most important gutari development ri na nikio wonaga Tanzania ebere itu in terms of unity kunyithania bururi niyo yari agenda ya mbere ya mundu gwitwo Nyerere. Ithuĩ tiyo yari agenda ya mbere ithuĩ ya kunyithania ki bururi no twina tribes nyingi muno thiini wa Tanzania gukira ki Kenya na makoragwo me kindu giki kimwe. Ithuĩ twatengerire na gukuria ki bururi na gukura individually. Ni gwenda gu correct ko igwa mwere ndimwire atiriri umuthi ri ujamaism ni aferire it failed. Icio ni siasa iria nguru ni iferete tondu ni capitalism wetu ona wagiriwo ni ukoro githoma magatheti ta economist nya maria mangi ndithomete higa acha we nduthomete nduronekana to thomete kai free trade koroni uthomete niki kiratuma ni ungiramenya ati meciria ma ujama riu turarumirira China na China ni bururi wa ujama China ya kihoge yakwa kia mbere ndohirwo ni undu wa gukorwo ngiassociate na maburi macio ma ujama umuthi uyu Jubilee ndiracenjia na Jubilee ni kuo araingira tonye ndacenjetie turorete China na ujama turorete China mheshimiwa gwenda PMG alright aketombe tuigwega Kenya Uhuru agendere na yone muno ri ni kurehe ndurire ciothe ki yes kindu kimwe ndurire ciothe kurehe kindu kimwe ungithikiriria uria kurathire democracy nayo ni gusafa wanyita tondu what is the cost of democracy ni mundu acindwa andu magoka magaikara thi akiguithania andu a Kenya matuike kindu kimwe no muhaka protect democracy at the same time. That is a thin line. Nika mundu gaceke muno gagwikatia gakugerera no nyita no maratetera dictatorship bururi-ini uyu na ni mugwite muno aya dictatorship that agenda is dead ne rakuire iyo is dead reke tuhe mheshimiwa there will be no dictatorship ketakuire hindi ya Kibaki alright mheshimiwa reke tuigwe mheshimiwa gakuya reke tuhe betre ndakora ni amwara matari message ideology social 1960 mheshimiwa gakuya alia ni amam jamaa githiri ya kwenda message ni demo etiketi andu makagia na ideology yakwa na murimi ideology yakwa gatonye tambo mwire ideology yakwa etagwo social democracy niwe koragwo Sweden, Norway, Denmark na kuria kungi mabũrũri maria
mari andu aria akeni muno thiini wa thi. Alright, mheshimiwa Gakuya. Mheshimiwa Gakuya. Mheshimiwa Gakuya. Andu githe matare hete. Andu mheshimiwa PMG. Mheshimiwa PMG. That's where we are headed. Alright. But we are already there. Mheshimiwa Koigi. We are already there. Itoto ngira kwa mwakio nayo kaka. Mheshimiwa PMG. Alright, mheshimiwa Gakuya. Katonya mugo ndimetigire mwaki. Na nende ya muru egita mwaki. Obo twambere ria tutigate makinya. Tondu otogo PMG yaroiga. Gutire kindu kiuru ta kuraga democracy. Na tondu haria tukinyete Koigi, ogu mundu guto Koigi na mundu guto Gatonyo wa Mbugua ndi ati uwe ndoiga kiambiriria. PMG arenda ekue. Njugire democracy. Gutire kindu kiuru ta mahinda maria tukunyaga handu tugatuika tutitikagira verdict. That's right. Tondu kwa gwitikira verdict ni kuraga democracy. Tondu wa gwitikira verdict urenda guthie jaguruti. Okay, reka gutini hanini. Nitorona mutongoria wa bũrũri mutongoria mũng'ethanĩro mũcemania rĩ nita in your mind nita haha hari mahitia. What next? Nĩtiguo turenda. Nita ũndũ ũcio wĩika koguo tororaga democracy kana. No, wa mbere nĩ atiriri. Gatonyo wa Mbugua tukoretwo twina political settlement. Ungirora kuria tumite. Tondu riria turakorirwo mwaki wa kana muno 2007 2008. Kiria kirahoririe mwaki ucio ri. Ana ni arikia guka gukuri. Kwore mundu etagwo mu America wigire there shall be a coalition government. Koguo tukitoro ta ngombe githie njoku hindio. Na reke njuge atiriri Gatonyo wa Mbugua. Hau no twambiririe gute Mwerekera. Tondu korwo tutiagire kamweke kau gationekire korwo ni to sovereignty ya bururi ni arekereirio itware kuringana democracy ya bururi tutinge umuthi tutingikorwo na mathina maria turona mathina maya mothe maraire kwa gwitikania na itua ria verdict every other time ni tondu ni ambire gukorwo ati ni ambire kugia na score ya gukorwo ati ni akinyire ihinda akiregana na githurano agithikiririo ni thi cia nja agiteithiririo ni thi cia nja agioka agituika mundu wa kugathirikari na gatagati. President yo twasetire hindi yo niwe raturaga kinyo muthi na gutire kindu kiuru ta bururi wa Kenya kuri ororete angikorwo gutire muthamaki ugathurwo andikirwo na hotanite angikorwo ti muthamaki witagwo nanga Kenya ria Raila akiwa ndaguca kurugama hihi niguo tugaikinya mwico wandu mataretikania na ithu no umuthi ni undu wa haria bururi uri na haria bururi urakinyitio Gatonyo wa Mbugua gutire bururi urari handu wacegeta witu na nitwagire gwiciria horo wa gucenjia githurano kiu kia mweri wa entirety kietweherere githurano gicokio handu ta December tondu ni ukona turathire gicunje kia mieri ina ya bururi ukaina mabiu turacoka tugakorwo ati turare hakuhi kinya ukorwo tugikorwo kindu gitagwo calendar cia githomo koguo neti ni gahinda karari garitu muno na kunina haro icio ri mundu ria monigerio wisdom irakora tikumia ngoro ni ati nigetha tuikare tugagete no turathie ni kindu kiria kingikorwo gigiteithia bururi ni kwaga mirurungano ringi bururi wa Kenya miaka 5 ira turathikana miaka 4 bururi ni gukura rapidly agikorwo tutigukorwo na mirurungano agikorwo tutigukorwo na andu maracocera maundu acio metagwo Raila na others ithuothe tungiciria tu focus gwaka bururi wa Kenya reke tugiega na nyamu cietagwo riri reke tu challenge ge thirikari na ukame challenge uria agire go challenge agorwo ne bunge twina bunge akararia agone atongoria twinao haria rathie kinyume ega challenge no tutige gukorwo na andu maragucia bururi ribari na ndireciria makinya maria turi tho ici Gatonye tukuria irinduru ona ciana cia gaturume karia gahehirio gacinirwo kinya na nyama ciakwa cianda ciatheirio makiria ge karuru ge karuru nithu tukuri uguo tondu ni turenda gukura ta bururi ni turenda kuma haria turi tuthie makinya macio bana koguo ni ndire na haro ya mundu gwitwo Raila ni haria ndagura Gatonyo wa Mbugua tute kuigitherera koigwa mwere gutweciria ati ninge twathie horo wa mugana gutene uthu kugayana hau ni ndire hao na hau ni ndigicira hau hena kihonia kiu ti kihonio na ngai ngwete nani ngwete meri matatu na ndirenda gucokia kiuria giaku what next mbere njuge ahead of us hatire handu munene wa bururi raugire siasa itikwario as a matter of fact hari taarifa yao eri
nĩ monanĩtie kũrĩ siasa igwĩkwo no nĩ cia gũkũria bũrũri na kũninĩra bũrũri mathĩna maguo ũguo nĩ maraugire clearly ũndũ wa kerĩ maũndũ marĩa mekũhingio nĩ thirikari thutha wa mũcemanio ũyũ rĩ ũranengerirwo kamĩtĩ ĩtongoretio nĩ andũ erĩ Lawyer Mwangi na mũndũ ũgwĩtwo Ambassador Kimani andũ acio nĩo megũcora maũndũ marĩa gwĩciria arĩa maiguithanĩirie mekĩrwo into a program nĩgetha mahote gũtuĩka implemented. Of course andũ nĩ marabinga maũndũ kũrĩa andũ mena guoya mũno gwĩciria harĩ andũ mareciria hihi maũndũ macio mahinga-rĩ ta mekumbũthũrwo kũrĩa mehithĩte andũ acio of course ndirenda kuga no kana no kaigua andũ mena guoya ta maretigĩra njuge atĩrĩrĩ ĩrĩa ũrakiuga atĩ andũ mũndũ ũtararĩho etere namba ithatũ ndĩrĩ oho no njoke njuge atĩrĩ harĩ kĩũria kĩngĩ wa gweta kana itanakinya hau gwete atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa andũ mareciria atĩ no tũcokio kũrĩ dictatorship atĩ nĩgetha twathĩke tũhote gwathĩka no mũhaka tũriganĩrwo na ndakwĩra korwo president nĩ aretĩkĩtie atĩ dictatorship is the answer nĩ ngĩrekĩrirwo hau atĩ dictatorship nĩyo mũrabatara nĩgetha mũhote gũkũra tugĩte nĩ twarĩtie maita maingĩ mũno tũkauga atĩrĩ no dictatorship rĩ nĩ kuga atĩ andũ ta rĩu ũguo ũraigua atĩ no mũhaka andũ marorio njĩra ĩmwe gutire kĩndũ no botigere Kenya benjarie na botigere reke tuge atĩrĩrĩ abotigere acha reke ũrĩa andĩ wa constitution na rũũ andũ mekũnyitithanio constitution na watho bũrũri ũkũnyitithanio atĩa na no njuge atĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ mũgayũkanu hau tũrĩ nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa tũkoretwo tũkĩaria makĩria atongoria nini mĩario ĩrĩa makoretwo makĩaria nĩ ya kũhũrithania bũrũri radio citũ ikoretwo ikĩhũrithania bũrũri magathĩti maitũ makoretwo makĩhũrithania bũrũri ũyũ hũrithanĩtio na njĩra nene mũno na nĩkĩo mũnene wa bũrũri araugire bũrũri ta ũyũ niĩ ndũngĩhota kũnginyĩria legacy ĩrĩa ndĩrenda no mũhaka tũũnyitithanie no andũ a kũnyitithania bũrũri gatonye ti angĩ nĩ president we mwenyewe manyitanĩire na Raila mathiũrũrũke bũrũri ũyũ mere andũ bũrũri ũrĩa marenda gwaka na ũrĩa marenda na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ mahĩtia na ũrĩa mekũmarũnga na andũ nĩ mekũmanyita mbaru no maga gũthiũrũrũka tũrĩũkaga kũndũ ta gũkũ tũkaria mĩario arĩa maratũthikĩrie makarigwo rĩu ningĩ nĩ naku tondũ kũringana na ũrĩa kũrario rĩ ona mũndũ ndangĩhota kũmenya nĩ njĩra ĩrĩkũ ekũrũmĩrĩra na nĩ ĩrĩkũ ĩtagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo andũ arĩa mangĩtũruta thĩna-inĩ ũcio njuge no president na Raila na maraugire from today ũguo nĩguo megwĩka niĩ ndĩra expect kuona president Uhuru Nyanza na ndĩra expect kuona Raila Nyeri Meru na kũrĩa kũngĩ magĩthiũrũrũka makĩraga andũ tũrĩ andũ amwe na tũtikũgayũkanio no kana no ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmaga Jaramogi na Mũriũ atĩ mage gũtuĩka satisfied nyambe njuge atĩrĩrĩ niĩ ona tũtekwaria cia Jaramogi na itherĩ niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa meragwo matituĩkaga satisfied na niĩ njugaga ndirĩ hĩndĩ gatuĩka satisfied tondũ ndirĩ nyamũ mbũri nĩyo yũĩ gũtuĩka satisfied ng'ombe nĩyo yũĩ gũtuĩka satisfied thwariga nĩyo yũĩ gũtuĩka satisfied no mũndũ wĩ muoyo tondũ rĩrĩ nyamũ ũrĩa ciaragwo rĩ nĩguo ĩkuaga ndĩakaga nyũmba ndĩethaga ndawa ndĩrĩ macukuru ndĩrĩ thibitarĩ ndĩrĩ maũndũ marĩa mothe matũtuaga andũ na mũndũ kwĩrwo atĩ iganĩra mũndũ ũrĩa ũngĩkwĩrwo ũguo gatonye ũmenye ũcio nĩ thũ yaku ĩrĩa nene mũno rĩu ngauga atĩrĩrĩ andũ aya tũtingĩmoria maiganĩre tondũ na ithuĩ tũtiganĩire ngauga atĩrĩrĩ ririkana no nĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũririkana mũndũ ũgwĩtwo Jaramogi Oginga Odinga nĩwe mũndũ ũrĩa warutire wĩra ũrĩa mũnene mũno gũteithĩrĩria bũrũri ũyũ na gũteithĩrĩria president Jomo Kenyatta oe ũtongoria wa bũrũri na kana nĩ gũkũ thĩ kana igũrũ
cira ũcio ũngĩkarutwo Jaramogi no akaheo marks ciake Alright. mũndũ ũgwĩtwo Raila Nake mũcara wake kũngĩgacirwo Reke twambe tũikĩrie. mũnene wa Gĩkũyũ Turoka harĩ PMG tũgĩcoka. wĩtagwo Raila Alright. Odinga. Nĩkĩ? Nĩ tũracoka thutha wa ndagĩka itarĩ haraya.